Kazi iko my friend. Ni wavivu tu nataka kazi iko. Mũcimbĩre wao. Hata kuchimba choo ni kazi. Mũkuĩre wao wa indo nditũ. Ona wĩrutĩri wao rĩrĩa mararuta wĩra nĩ ũndũ mahete ngumo wĩra-inĩ wa mĩako. Ũũ atĩ ũngĩthiĩ handũ hena mwako gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ gĩkoragwo kĩ arĩa maumĩte gĩtaro kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Wakikuyu si wengi juu, Wakikuyu baide kazi ya mjengo, wawesani naye wana nguvu mzuri sana. Unaona wakaa huku hivi ni Walunje sana juu wanachapa kazi sana. Walunje na Wajaki hivi. Kaje ya koroka hatuna msapere juu hana nguvu ya kuinua ndo unacheki. Hayuko. Kũringana na mabundi ũndũ ũmwe na mafoameni maugĩte kaingĩ ona mĩako gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri ũkoraga mũigana wa Agĩkũyũ nĩ mũnini ũkĩringithanio na arĩa maumĩte gĩtaro kĩa ithũĩro rĩa bũrũri. Itua rĩrĩa maugĩte riumanĩte na ũrĩa maneyonera makiuga njeci nyingĩ kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ona kwĩ hĩndĩ mangĩroka wĩra marĩa rĩu ona kana matĩre matekuga. Ningĩ ndũngĩũka ũmũthĩ ũtĩre rũciũ ũtĩre mũthenya ũcio ũngĩũke mũthenya ũcio nĩ gũkorwo na consistency ya discipline. Enda gĩkuoya enda mũndũ consistent nĩgetha nake ahote gũthũkũma nawe ũthũkũme. Ũmenye rĩu andũ aingĩ a moko nĩ gũkoraga makoma ya touch na bundi, koguo ndũngĩthũkũma bundi eteho. Na ĩko bundi nĩ araiga discipline rĩ na nĩwe mũnene waku rĩ no nginya automatically wĩingĩranie na stage yake. Nĩ gũkoraga wakora kĩndũ kĩmwe kĩarĩ tuoe no nginya nĩ gũkinya on time. Mwako tari gũkũ gwitũ makoragwo na parade every 7 AM in the morning. Ũngĩmiss parade ĩyo ndwĩna namba. Koguo ĩkorwo ira nĩ ũranyuĩte waremerwo nĩ gũkĩra we wĩra wa mũjengo ndũngĩhota. No nginya ũkorwo na discipline no korwo nĩ ũkũnyua rĩ ũnyue ũkĩmenya no kabora mathaa merĩ ũkire no ũroke no thiĩ wĩra. Tondũ ũngĩcenjanio any minute any time. Gũcererwo hanini ũgũkorwo kuoetwo next. Tondũ we wacererwo ndwĩna bata na wĩra. Koguo nĩ ũkorwo na discipline njega na andũ aya nĩ merutagĩra mũno. O maugĩte maũthĩ mao nĩ ũndũ ũngĩ ũtũmaga matharanĩrwo rĩrĩa kwĩna handũ hena mwako makiuga mainũka handũ ha gũthiĩ kũnyua njohi mageraga gĩthĩi magathĩrwo mũtu na baigĩrĩ makagũra omena kana thamaki na marĩa mayu wĩra-inĩ makoragwo marĩ maingĩ. Gũkũ kũrĩa ngima nĩ namba ĩmwe ya gĩthĩi. Gũkũ ngima nĩ namba ĩmwe ya gĩthĩi mũndũ mũgĩ nĩ warĩaga. Tondũ ihiga ũrakua kwambatia ngoroba nenda mũndũ ũrĩte wega. Hii lazima ukule hii. Unaweza anguka na simiti. Sawa, for example ukipandisha kule juu ukiwa njaa utaanguka. Kama wewe unakulanga nini kikita pesa? Mimi nakulanga chapati 10 hivi. Kama sasa natoka ukula 5. Saa 7 niende zingine 5. Na lazima wase wajitume. Kwa nini tunasema Wakikuyu hawana nguvu? Wakikuyu hawana nguvu juu wapendi kukula ugali, unacheki. Si watu wagoroga tunajitumanga sana. Boy one ũkuĩra mahiga merĩ ũ thimiti nĩ igagĩra igĩrĩ kahambia fast flow. Nĩwanyita rĩu andũ aingĩ akĩrĩma andũ itũ akĩrĩma macebebo nĩ mamaremire mũno. Agoka gũkamwo mathaa merĩ matatũ rũciũ ndakaroka. Agoka haha mũthenya wa kũrĩhana oe thikũ ĩrĩ yake ĩmwe mũndũ ũrakĩra aima haha aringaringa handũ ha gũthiĩ kũnyua thiaga harĩa akarĩa ngima 2 ngima 3 rũciũ akĩroka ena energy ta ĩrĩa ararĩ nayo ira. Maroria arĩa mategetwo nĩ njohi magarũrĩre amu nĩyo yanangĩte makiri ma andũ ethĩ kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ ka bũrũri. Amu mawĩra ta maya mekuo no marabatara mũndũ mũrũngĩrĩru kĩmĩtugo nĩguo mũndũ ahote kũramata kĩng'otore kĩrĩa thũkũma. Mũndũ wothe wa njohi njenga ũmũthĩ ũyũ ndangĩhota wĩra wa mũjengo. Tondũ heka discipline factor ahĩtagia thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Na gatingĩhota gũtwarana na andũ angĩ mena bata wa gwetha mbeca na mũndũ ena bata wa gwethera family yake gĩa kũrĩa. Haipatikani kwa urahisi. Haipatikani kabisa. Na ukipata inabidi ujikaze ndio uifanye. Ukilegea wewe hauko kazi tena. Ngiribotera Inooro TV njĩtagwo Njenga Wambui.